atongoria a kĩndini ya Gĩkristo na Gĩithĩramu arĩa nĩ hamwe na Kĩũngano kĩa Makanitha bũrũri-inĩ NCCK na kĩa Aithiramu SUPKEM nĩ mathanganĩtie gĩikaro itũũra-inĩ rĩa Kibra kũhũnjia thayũ na ũiguano mathaa manini thutha wa ndũgamano ĩrĩa yumĩrĩirie Kibra hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa ira. Hwaĩ-inĩ wa ira ikundi cia rũrũngani irang'ethanĩire na gacagaca-inĩ ĩno irathararia maũndũ na onjoria maratara hathara nene. Presbyterian Church of East Africa was razed to the ground by unknown people. Last night, the Masjid Al-Aqsa Islam Mosque was also set on fire by unknown arsonists. Last night, loss of property, including PCS school and homes around, were disturbed by the unrest and lost property to the night inferno. We call on one, His Excellency the President, William Ruto, and the former Prime Minister, Honorable, the Right Honorable Raila Odinga, to have an coordinational meet-up and discussion to quell political tension